Rĩu Pastor Ben Muthee kiengei wa Watoria nĩ aremetwo nĩ kũhitha kieha gĩake kuona ngoro yake ĩihũirwo nĩ ihoru ona macakaya maingĩ mũno makĩria agĩkĩririkana ikuũ iria ciothe ikoretwo igĩkĩmũhutia o thutha wa mwaka o mwaka, na Pastor Ben aihũirwo nĩ ruo rũingĩ ona maithori nĩ agĩkorirwo agĩkĩandĩka rũrenda-inĩ rwake agĩkiuga nĩ araririkana rĩrĩa akorirwo agĩgĩthika baba wao mwaka-inĩ wa 2021, ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩrĩ igũtha inene mũno makĩria kuona rĩrĩa baba wao akorirwo agĩgĩkua nĩ agĩkorirwo akĩringwo igũtha inene kuona nĩwe watigarĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kuona mamu wao akoretwo agĩgĩkua tene mũno makĩria, na oho nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩ thutha wa o mwaka kana o Dithemba tarĩki 29 ndagaga gũkorwo agĩgĩthika mũndũ kuma rĩrĩa baba wao agĩkorirwo agĩgĩkua, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Pastor Ben agĩkorwo agĩkĩandĩka nĩ atĩ 29th of December 2021 I rested my dad, 29th December 2022 we rested my great fanatic father and friend Waken. Today the 29th of Dec 2023 I am resting my daughter Sooo Janet wa Gathũngũ at an age of 115. Ngai tarĩki ĩno mĩkanje maũndũ-inĩ makwa nĩ nogete gũitaga maithori mwaka ũgĩthira, hurũka ũhoro mwarĩ wa Gathũngũ, agĩkiuga atĩ kuma 2021 akoretwo agĩgĩthika his beloved ones kuma agĩgĩthike baba 2021 December ya last year agĩkorwo agĩgĩthika his great fanatic father and friend woĩkaine ta Waken, na mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 29 December ya mwaka ũyũ wa 2023 aragĩkorwo agĩgĩthika Sooo Janet wa Gathũngũ, agĩkiuga ona gũtuĩka aragĩthikwo akĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 115 rĩu nĩ anogete gũkorwo agĩgĩthika mũndũ o mũthia-inĩ wa mwaka, agĩkĩra Ngai amwehererie ikuũ iria ikoretwo igĩgĩũka o hĩndĩ, na nĩ anogete gũkorwo agĩgĩita maithori o mũthia-inĩ wa mwaka. Na o ta mũtugo mafans nĩ magĩkorirwo magĩkĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno kuona ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũhoro ũkoragwo ũtarĩ mwega ona hanini na ũihũragia maithori thĩinĩ wa ngoro cia arĩa magĩrĩkĩtie gũtigwo nĩ endwa ao. Mafans matinakĩrĩa marĩ gũkorwo magĩteng'era hau ũguo mwena wa comment section gũkorwo makĩmwendithĩria kũhona kwa ngoro ona ihenya, na ta mũndũ ũgwĩtwo Pastor David wa Maĩ Wawerũ agĩkĩmwĩra we break every demonic program and adamant patterns in Jesus name. Gibson Mũrage gĩtongo agĩkĩmwĩra take heart bro, may Sooo rest easy. Rehab Jiko agĩkĩmwĩra God you hear your servant, may this pattern never work again in his life. Have peace Reverend Ben. Helen Wambui take heart Bishop Ben, may your daughter rest easy. Faith Commander pole sana Pastor Ben, may this pattern be broken forthwith in your life as we declare joyful and happy ending of the many years the Lord has granted you in this beautiful life. Mũndũ ũgwĩtwo Josibidan Music akĩmwĩra may the Lord turn around things for you. Hannah Joyce Amina may maithori rest well. Ngai ririkana Reverend witũ. Na icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorirwo magĩtũmĩra Pastor Ben cia gũkĩmwĩra arogĩa na thayũ wa ngoro, na angĩ magĩkĩkania every demonic chain na powers iria cingĩkorwo cimũrigicĩirie cia gũkorwo atĩ arĩthikaga o mũndũ o mũico wa mũthia kana mũthia-inĩ wa mwaka. Na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgakĩra Reverend Ben aroihũrwo nĩ thayũ wa ngoro, nake Sooo arokĩhurũka kwega gũkiuraga. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ kũririkania nĩ wega gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, turn on the notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.